Ituke mohoro ade ya 17 gukua kumana na mulimo wa COVID-19 na munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto uthi na mbere kũriũka gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Hatirĩ ũndũ tangaja nene ya KBB Kĩrĩnyaga nĩ KBB Kĩrĩnyaga, nene ya Karusho Kĩrĩnyaga nĩ Karusho Kĩrĩnyaga, no yo nene ya mohoro TV-inĩ ciothe nĩ Gĩkũyũ TV. Na shirini cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ya ITU-TV.800 na njĩtagwo Moses Kanyira. Andũ 17 nĩo manĩrĩirwo gũkorwo makuĩte kwa ihinda rĩa mathaa 24 harĩ mũrimũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 ũrĩa ũthiĩte na mbere kwagagia andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩirie na andũ angĩ arĩa mathiĩte na mbere kuongerereka gũkinyĩria 55,877 kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkire gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto rĩu makĩria kauga andũ arĩa marĩkĩtie gũkũ kumana na mũrimũ wa COVID-19 rĩu marũgamĩire 1,013, andũ 2,645 rĩu nĩo makorirwo kana wa COVID-19 kumana na ithimi 433 iria ikorirwo ikirekererio na mathimĩtwo kwa ihinda rĩa mathaa 24. Kumana na tweno nĩ atĩ andũ 659 arĩa monekanire marĩ na ndwari ĩno ya gĩthamba nĩ akuma gũkũ bũrũri-inĩ, 26 nĩ akuma na nja. Andũ 449 nĩ arũme na andũ 236 nĩ atumia. Kũrĩa mũndũ ũrĩa wa mĩaka mĩnini mũno wonekanire na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ mwana wa mwaka kana mĩaka 2 na ũrĩa mũkũrũ mũno onekana arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 81. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe augire arwaru 231 nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩhona kumana na mũrimũ ũyũ. 130 harĩo nĩ arĩa marĩ kũrĩa mũbango-inĩ wa home care kana mathiĩ na mbere kũhũthĩra mũciĩ. 101 nao nĩ makorirwo makĩrekererio kuma thibitarĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu andũ 37,198 rĩu nĩo marĩkĩtie kũhona kumana na kĩng'ũki gĩkĩ kuma rĩrĩa gĩethecereirie gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Anglikani gũkũngũĩra mĩaka 50 ya kanitha ũyũ harĩ kwĩrũgamia bũrũri-inĩ. Nĩ eranĩire ũnyitanĩri wa kanitha na thirikari na ohori ya Kenya kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ya ũmwe wao kwĩgitĩra kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩũkĩte na mũrũrũ kana marũrũ maingĩ mũrurumo wake. Nake mwai witũ wa ndeto ĩno nĩ Dennis wa Wambui. Rĩu nĩ mĩaka 50 kanitha wa ACK kana Anglican wehanda gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka ĩno rĩgĩtabanĩrio cathedral-inĩ gũkũ Nairobi. Of the Church of the Province of Kenya, CPK then. Hence, this year, on the 3rd of August, we turned 50. Igongona rĩrĩ rĩgũtũmĩra mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit na thikabu angĩ a kanitha ũyũ, mũgeni wa gĩtĩo auma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. An imminent spiritual death of every child in this country and beyond. By the grace of God, as the Provost has mentioned, we have over the last 5 years raised and invested towards the CTC construction a total of close to $500 million Kenya shillings. And Your Excellency and members of the Cathedral, we have continued to do the construction work. And today we are about 55% complete. Kanitha wa Anglican kana ACK wamenyekanaga na hau gabere-inĩ The Church of Province kana CPK mwaka-inĩ wa 1970 nĩguo wacenjirie rĩtwa. Thikabu mũnene Ole Sapit etie thirikari gũteithĩrĩria harĩ gwaka ithikano cia rĩrĩa kanitha wambĩrĩirie ĩrĩ ta nginyo iria cirionagia ũrĩa ndini ciambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ.
that village in Malindi gave me hope that the local church has an answer to change lives and empower people. People cannot just be empowered by being given things. They are empowered when the heart and the mind are changed together. So then we'll be providing policy, provide the infrastructure needed, and the church can mobilize and other institutions so that people are organized properly. When this happens, we can make use of our youth and can make them assets for the future. Nake mutongoria wa bururi mwena-ini wake ni eranire unyitaniri wa thirikari kanitha gukorwo uri muhari-ini wa mbere wa kuhunjia thayo undu mwe na kurehe bururi hamwe na gwaka bururi witigirite Ngai. As a partner, take my government as a partner, and I look forward to continuing to engage with you and others in the religious community as we seek solutions to this most pressing problem. President Kenyatta ni oritie a Kenya gwitikira kurumirira mawatho maria magathikirwo ni thirikari rita njira ya kwigitira gutamba gwa king'uki gia COVID-19. Mutongoria wa bururi agithingiriria bururi ru ni ihinda ni kinyete ringi ukorwo ukihuga kuona kihuukanio gia keri gia COVID-19 ni gicokereirie. Going through that very difficult time of saying, now what do we do again? Do we close up to that? Not today, but soon. But when I see this, it says that, we don't have to. If only people would observe and would be caring of their fellow citizens, it is possible to keep COVID at bay and still be able to live and lead life. I only wish that this issue of personal responsibility would be taken at heart. Ndini ha session ya Gikuyu TV ni Jetekaga Dennis wa Waboi. Tugethina mbere ni ati munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ndaronekana kũgwithagwithia mĩto na matanya make ma kũriũkana kũgũra icigo ngũrani bũrũri-inĩ kũrĩa amwe ya atongoria mũno makĩria wa mũng'ethanĩro makoretwo magĩkũmithia maciira make ma ica ikuhĩ. Ũmũthĩ Ruto agĩtongoria batoni yake kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na kũrĩa gĩcinga kĩa BBI gĩthire na mbere kũmunda na gwakĩrĩria nake Sam Njũgũna no raithĩrania icio cia Tharaka Nithi. Na sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na Nĩ batoni ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto magĩkũithia mũrũri wa kũgoca watheru marĩ igongona-inĩ rĩa o kiumia kanitha-inĩ wa St John Kamucia PCEA kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, na kũrĩa thutha ũcio Ruto acokire gũtongoria igongona rĩa kũngania mbeca oro kanitha-inĩ ũcio. Kutema shaka sawa na wewe. Kuona nĩ hĩndĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, batoni ya Ruto ĩtegwĩthema kũgera gacĩra gaka, seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki na ũrĩa wĩrĩga kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Senate ũmũthĩ akiumũkania na gũkũmithia maseneta aruna ake na arĩa marĩire njama ya kũhagũrwo gwake hamwe na athirito angĩ a Ruto kuma iturwa-inĩ cia mbunge cierĩ. Wengine hapa naona ndugu yangu Rigathi yako hapa anafukuzwa na maaskari akiambiwa alitoa pesa wapi. Kiangalia nani mwingine Ichung'wah alikuwa chama wa budget. Saa hii ni raia alivutwa kazi.
Mimi mwenyewe nilikuwa deputy speaker. Before that time nilikuwa majority leader. Walienda wakaniitia kina Orengo, sijui kina nani, wakanifukuza katika harambee kubwa ya matusi ambao walikuwa wametengeneza pale Senate. Na kuna kĩhĩtahĩtanĩro wa bũrũri-inĩ kĩo gĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria kĩhĩtahĩtanĩro kĩhiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndiki akĩnyũrũria mĩtwe ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga kahinda gakinya ka ithurano cia mwaka wa 2022 Raila ndakona wĩkio gĩotikagia gwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Lakini baada ya Uhuru Kenyatta, mimi nataka nitangazie mtu anaitwa Raila Odinga, kwa sababu he is the main guy, that the shame that is awaiting you, my brother Odinga, you have not seen anything yet. Na hapa Tharaka Nithi na hii dunia yote ya Central, sisi tuko nyuma ya William Ruto. That is the person we know. Arĩkĩndĩ na ũteti wa BBI thiĩte na kũgĩa gwatĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩthiĩ na mbere na gũkũmithia atongoria amwe makĩria arĩa matarera mĩkorwo ĩkĩhĩmbĩrio nĩgetha Mũkenya oro wothe akorwo akĩhĩmbĩrio riboti-inĩ ĩno. Tukubaliane, tuongee pamoja, ndio tupitishe hii BBI pamoja. Ama namna gani watu wachuka? Kwani tukisema tuongee iko makosa? Hii haraka mingi na kiburi mingi na kifua mingi na vishindo yote ni ya nini? Kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote. Hata mambo ya mwananchi mdogo liwekwe kwa BBI. Ama mnasemaje Tharaka Nithi? Na kuona thikũ cia ica ikuhĩ Ruto nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa macera marĩa akoretwo agĩtabania icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na iria aingĩ marauga nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti wa mwaka wa 2022 Ruto arathiĩ na mbere na gwakĩria. Ruto akionekana gwĩtetera na kũmakũmithia. Mimi nauliza nyinyi watu wa Chuka, mtu akitoa report kwa ile kazi amepatiwa na wananchi kuna makosa? Kuna makosa? Unajua kuna viongozi ambao wanatafuta wananchi siku ya kupiga kura peke yake. Mimi ninaelewa kuna mtihani 2022. Lazima nifanye hiyo kazi na bidii na tu nisianguke mtihani. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mohoro maya mathai mwe cia hwainĩ marathiĩ na mbere gũgũkinya kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, ũkĩmarekereria ĩmwe kuma mũhuro wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Mbũkĩra cia kĩmũciĩ mũno makĩria kũrĩ endwa arĩa manendana na thutha-inĩ ũcio magakorwo magĩtigana kana kĩhiko kĩao kĩrĩ na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ, na makĩria kuma rĩrĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩthecereire gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatatũ, na nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ngucanio na ndigano na mwanangĩko wa indo na makĩria mbara cia kĩmũciĩ. Jeni wa Gĩkũgũgua agĩterekei-inĩ kĩa marũrũ maya na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũtũro wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa mũndũrũme marĩ ndũgũ na ũrĩa nĩ abithaa wa borithi kũhithũkĩra mũciĩ gwake na kwananga indo ciake cia mũciĩ. Mũigai wa Gathũngũ arathũngũrũria ndeto ĩno mũkũikũ. Ũyũ nĩguo ũthiũ mwerũ wa mũciĩ cia mwanangĩko wa indo irĩ kĩonereria gĩa thĩna ũrĩa ũmũhobanĩirie, mothe kenda makĩgirithanio na mũthuri marĩ ndũgũ na ũrĩa ũmũhithũkĩire na mathirĩ maingĩ akĩenda kũmũruta muoyo. Ofisa tũtũranake nĩ ofisa
arahurira thimu aranjira ethinie wa compound ararogera iguru na arathi arafuja dirisha araingira thinie wa nyumba na arathukangia indo ciothe gutire kindu atigitie kwambiriria TV nginya metha ciothe ici cio gutire kindu kuri na cash na arakua kila kindu araingira bedroom arathukia kila kindu nginya ngari ino murona haha ni arathukangiria aroraga ngari ici cio ciothe. Nilifika hapa kaona mtu na nikakuta hizi grabs zimeangushwa, alafu nikamuita na majina, akaniambia kama sitaki kukufa niende. Sasa mimi sikuongea maneno mengine, mimi nikwenda tu nilienda nyumbani. Jane aratwira makoretwo mendugu na Rafael Kariuki Ndirango noria ni afita wa borithi agitwira maikaranetie o miaka karundo ende thutha-ini ucio magitigana na niguo thutha-ini aramukorire na kurugira iguru rwa ruthingo rwa nyumba yake na arambiriria guthukangia indo ari ni hamwe na ngari yake icio cia nyumba gatagati-ini ka indo ingi. Kuratwika aria maramuonire marauga arakora kinyite guku kindu thaa imwe githie na ni arahurire thaa imwe kamiri guo ni arahuririo na thimu yakwa niguo arauga to niguo arahurire na aranjire compound na kuria ndirari ndiramutiga ndiramurareke thigaro ucio nikio kire gwika niguo ndirokire ndageria kuhingura murango ndirakora ni ahingite ndinahota kuhingura niguo ndiracokire ndona matao make gutha ndirari haha ndugamite na arahingura ngiti arauma ni auma majirani maranjwa marandwara kwao. Jane agatwira riu arenda kihoto giake githingatwo kuona mundurume ucio akoretwo akenda no nyende kihoto giakwa kioneke ni tondu guku ni mucina ni kuona ndingithama gwakwa nyumethie tondu ndingithama gwakwa na nikuo njikara kana nikuo ndokire na ngiaka na ngikara so ni ngenda kihoto giakwa kioneke ni tondu thaa ici guku ndingikara thaa ici guthama thie ku no thire Tanzania tono ku ingigithie kuona haki yakwa thie kwene ngikaikare bururi wene angikorwo ndikuona haki yakwa na andu ni maroragwo na mundu ni anjira ni ekunjuraga na ni muthigari na nona maundu marekia kone agori oku nyumba ni kunjuraga ngiranjuragire so ni ngenda kihoto giakwa kioneke. Arauga igeria riake ria kuhitana na mundurume ucio ritikoretwo na umithio thutha wake guthie wa Kayole Paul Wambugu agatwira ni mambikite uthuthuria na niguo gutigirira kihoto kia Wanjiku muico nikionekana. Kuma ira ndio ndu cio ronekanie ndire ndirona hakio nemwe tondu ni thite Kamuru borithi mandu ma kuyo speed ndathie ribotire speed ajira ni aroka ni meguka kuhura mbica koguo gutiri undu nyonete na ni muthigari na ndio rigara ndingehota guikara uko tondu ndikiri na thayu. Kariuki akoretwo akiruta wira ceceni-ini ya borithi ya Hurlingham na iria iri sub county-ini ya Njiro. Ari murata no ni tukwatwo tutari na ina good terms na kehera na mutugi separate na gikua kiria kiari guo ciake na agithie so ni anjiraga we mwaka wake ndangitera thiri ndekajira we na ngona tu no ngatua tuti undu tondu eciragia no akinya gwika maundu mayekite na aranjira ni nguona muturira wakwa wi hatika-ini tondu thaa ici guku ndingira ndirarara guka rimwe. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gikuyu TV gĩtagwo Muigai wa Gathũngũ. Nikirio kia mutumia kureterera ihoto cia andu gutigana okinya matitikanie matige yuko makimenya watho ugitire mundu wothe ari abitha wa borithi ka uri wire kuthira kamwake ka gukorwo ukinyanira uri ungi na ndoto ya kiro kia mutumia kuma Kayole iraba gukinyiria riu thaa yako ya tuganita imuguna ndaka 23 nitwabe tuheke betuhera shigi madha